Thirikari nĩ yanĩrĩire gũtigĩrĩra tabarĩra ciothe cia ũrĩmi wa maĩ nĩ ciarĩkĩrĩra mbere ya mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta arĩkĩtie ikereka rĩake rĩa wathani mwaka-inĩ ũyũ. Ndũmĩrĩri ĩno ĩrekereirio nĩ Minister wa ũrĩmi Peter Munya marĩ hamwe na mũruna wake wa maĩ Cecily Kariuki hĩndĩ ya kũhingũra tabarĩra ya maĩ ya Kagongo Wendani mwena wa Oljoro kaunti-inĩ ya Nyandarua. Hii mradi hii SIVAP inafanywa kwa kaunti kadhaa, si Nyandarua peke yake. Iko kwa kaunti ya Nyandarua, kaunti ya Tharaka Nithi, Makueni, Kitui, Machakos, Tana River, Murang'a, Nyeri, Bomet, Kajiado na Meru. Hizo ndizo kaunti zile zinafaidika kwa hii program ya SIVAP. Akĩaria thutha wa kũhingũra tabarĩra ĩno, Munya nĩaugĩte kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno arĩmi nĩ makũgĩa na mweke wa kũgĩa na magetha mega, oro ũndũ ũmwe na kũrĩma irio cia gĩkĩro kĩa igũrũ na gũkinyanĩria kĩmwe kĩa itugĩ inya cia thirikari gĩa gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wehunia irio. Tunaendelea pia kusaidia sekta ya potatoes, wakulima wa viazi waweze kulima, kuongezea value kwa viazi yao na pia waweze kufikisha viazi yao kwa soko. Ihinda-inĩ rĩu Munya nĩongereire kuga atĩ thirikari nĩ kwambĩrĩria irabu cia 4K club mathukuru-inĩ kũrĩa arutwo magũthomithio njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi. Watoto wetu nataka wasome hiyo, lakini tunataka wajue kusoma kulima kisasa wakitumia teknolojia na utaalamu. Tunaelewana? Ndio sababu tunafanya hata mechanization. Kule tulikuwa tunazindua mechanization centers za kusaidia watu kupata equipment ya kisasa ndio tusiendelee kuzunguka na njembe. Mwena-inĩ wake Minister wa maĩ Cecily Kariuki nĩaugĩte gũkinyanĩria na rĩu thirikari nĩ igithĩtie mũigana wa ciringi bilioni 3.6 tabarĩra-inĩ cia maĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Nyandarua. Tumeweza kuwekeza shilingi bilioni 1.3.6 3.6 billion shillings kupitia wizara yangu kwa miradi ya maji, usafi na unyunyiziaji hapa kwa kaunti yetu kuanzia Kenton kufikia Karamton. Cecily oigĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩgũtigĩrĩra aikari a kaunti ĩno nĩ magĩa na maĩ matheru ma kũhũthĩra. Charagita, Shakareri, Kiheo, Mugano Boimani, Njororoko Primary, Weru, mundu no athie uguo na uge nĩirĩkĩte na watu wanatumikiwa sasa wanapata maji. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a. Kikundi kwa hiyo ushujaa wako.